Thutha wa Akenya kũheo ihũmũka rĩa ihinda rĩa kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩrainĩkĩrĩire, rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokereria biacara na mĩhang'o ĩngĩ ta mũtugo thutha wa kamĩtĩ ya bũrũri ya gũtara thirikari maũndũ megiĩ ũgitĩri kweheria wagagu o wothe ũrĩa ũngĩkorwo wĩyumĩririe mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. The National Security Advisory Committee wishes to assure all Kenyans and all other persons resident in our nation that the government has and continues to take all necessary measures to ensure that the security that the entirety of the country is safe and secure. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Joseph Kinyua nĩ atũgĩrĩtie Akenya nĩ gũteithĩrĩria kũiga thayũ rĩrĩ bũrũri ũratuaga matua, na arauga honge cia ũgitĩri irĩ handũ hothe gũtigĩrĩra gĩcinga gĩa thayũ wa bũrũri nĩ gĩathiĩ na mbere na kũhurutĩrwo. I therefore call on all Kenyans and the business community to resume their normal daily activities and get back to the business of building our great nation. Kinyua nĩ ahũrire rũhĩ honge cia ũgitĩri iria ciĩhotha ũtukũ na mũthenya gũtigĩrĩra gũtirĩ ngahĩha ciatumũka ona kana kwagararwo kwa ihoto cia mũingĩ. The declaration of the presidential election results sets in motion other constitutional processes for the transition going forward. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte thutha wa mĩhang'o gũkundera taũni-inĩ imwe, ahũri biacara makĩhinga biacara ciao kumana na hahũ wa thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.